Namba ya arwaru a COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ĩrathiĩ na mbere kwambatĩra, na wĩigĩrĩrĩki wa kwĩgitĩra ũtigĩirwo mũndũ kĩũmbe, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere gũthũrima ũrĩa thibitarĩ itiganĩte kaunti-inĩ na matũũra-inĩ ciĩharĩirie. Thibitarĩ wa Mĩceni wa Kĩrĩa-inĩ wamũkĩrire ageni a mwanya arĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa wendia wa ndawa Kemsa Kembi Gĩtũra, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamrĩ Kamau na Gakure Monyo ũrĩa warĩ mũnini wa gavana, arĩa matwarĩte ũteithio wa mask, matonyo ma rigitani, mũtu na indo ingĩ. Nĩ kuonia bishofu witũ na andũ arĩa megũkũ thibitarĩ atĩ thirikari ĩyo tũrarutĩra wĩra twetera turute wĩra wayo tũrĩ o hamwe biũ na andũ arĩa angĩ othe mararuta wĩra wa kũnyihia mathĩna marĩa andũ aitũ magĩkorwo naguo. Atongoria aya marahinyĩrĩria mũingĩ bata wa kũrũmia mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gwĩthema kumana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Nĩ mũĩ aciari aitũ me mĩaka-inĩ ĩyo ya igũrũ ĩrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩmenyererwo, koguo nĩ ithuĩ twagĩrĩire tũmamenyerere na kũrũmĩrĩra protocols cia Ministry of Health, na mwĩkage oro ũguo mwĩkĩte, twĩkĩre mask, twĩthambe moko, to sanitize na to social distance, na mũrimũ ũyũ nĩ ũkũnyiha na tũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Jamrĩ Kamau arendekithia thirikari ĩheage kĩgĩna thibitarĩ ta ici cia Mĩceni, kuona onacio nĩ inyitaga itemi inene harĩ kũrũa na mũrimũ wa COVID-19. Universal health nĩ ya mũndũ wothe, na thirikari korwo no ĩhote kũfund institutions ta ici cia health region based institutions through taxpayers money, ĩkorwo kĩndũ kĩega mũno. Gũtiĩ gũtuĩka no county peke yake iraheo, nĩ tũrore tuone kana ona thirikari no ĩhote kũhe thibitarĩ iria cia mission hospitals teno na iria igĩcikwo, iria cia level ya igũrũ, iria cina ma ICU na icio ũguo, nĩgetha no mahote kũrũa na maũndũ marĩa twĩnamo ma mĩrimũ twĩnayo. Mwena-inĩ wake mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a Maria Wainaina augĩte ona ta thibitarĩ ya Mĩceni nĩ meharĩirie gũteithania na thibitarĩ cia mũingĩ harĩ gũtungata arwaru a COVID-19, ĩndĩ akoria Akenya memenyerere bũrũri ndũgakinye harĩa mabũrũri marĩa mangĩ makinyĩte na mũrimũ ũyũ. Na no tũkũria andũ arĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria matũteithĩrĩrie nĩgetha twĩharĩrie mũno makĩria maũndũ indo iria tũbataire mũno nĩ PPEs, nĩ sanitizers, na nĩ indo iria ingĩ ihũthagĩrwo na igathira thĩinĩ wa thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararorwo kana ararigitwo mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Mĩceni Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.